yaku kuma ciringi 100 ugakorwo ukeigira na ugakuria mbia ciaku gatoroka na rucio uheicio na ingi makiria. Hello Jenny we mwega ne kwega uturaga atia Kifaru weko we Kirinyaga de Kirinyaga ha Kirinyaga Mwea iniro wahotana mbeca kwa Inoro asa ni ugeragia negeragia maita maingĩ mũno. Karibu sana gwiciria riu bwari na nyoka fia kwire toda ukuhe mbeca cia Jeni Ndaigua riu ana no turaigua na kou thutha reke twambe tukunengererie ciringi 100 nigetha hote gukorwo webanga tumaundu twaku twambiririe wega. Ngai Bwana arogocwo. Akumio Jesu. Ndakwĩra ma. Asante. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallets. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Ni uri wona mundu akite nyumba njega no gwakinya ni kugita mabati make makambia kunuka ona kuhana ta marathiririkira rangi. Ini tondu mundu ucio ndoi thiri ati mabati ni Mabati Rolling Mills. Aya ni athondeki njoru a mabati na makoragwo makirora quality kumenya ciegie MRM. Nyitanira na ithu oro cinu tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Hello. Yes. Joseph kuhana atia? Utikauru. Jitagwo Jeff Kuria na twi haha na wa Fausto na nithu twakuhurira na wa Karuna twakuhurira ni ukuingirite kura kwa Rembesha niguigirite kuo wanaria kindu kuo ndie ndaria aya toba gukunengera ci haha 10 igukinyukithie kawiki gaka gakiagire ni ndacina gacokia ngatho o ni ciakorwo ciingira mara moja ni ciakorwo ciingira very good ugitinde wega ni mutinde wega witagwo Joseph Joseph Njuguna Kimani we wa mwena uriku ni mwena wa Kangema kule Rwathia we wa Rwathia kia Wambogo very good ugaithanie na kuu magwitaga atia kurira marenda gukunania majitaga mweja gitinde wega no geithanie Kangema muno uguo ni gukwagira gitinde wega. Thank you. All right, bye. Vital Animal Health ni makudahira cube wa gikiro kia iguru wa mahiu maku ureto Vital Block uria urahe ng'ombe ciaku cia iria nutrients iria irabatara. Kwina cube wa Vital Milking Block, Vital Pregnancy Block, Vital Grow Block, Vital Fertility Block na Vital Meat Block. Nda kugurira njitagwa mbui wa Githongo kuma kwa Inoro. Wetagwo Mirikau? Wetagwo Mirika Muthoni. We ku Muthoni? Kuma Moro tayari. Wekaga atia Moro? No kwatu uguo. Haya, ngugigwetagira 10,000 ukione haria haso yaku uguteithikira. Ngai amurathime. Ameni. Twaingira githaa gia keri haha turenda ukorwo kioera mbeca tari kuwe haha metha iguru tondu wina uhoti wa gukorwo gikoguo. Pay bill number ni 525241. Account number twikagira kiugo Inoro tugekira 100 tugekira pin tukahituka na undu ucio na ta kurahia no nake wakarinde tondu ari o haha tuikarite ri ngiwe nake no hote gukorwo agikwira kuri uguthie kugura indo kuria gwa Citizen Duka wahihinya *487*5# tuthia atia tugithie kwa Citizen Duka twathie kuhonokia mbeca tugithie kwa Citizen Duka twathie kugura indo ciagiriire wathie kugura thukuma handu kugura ciringi 35 ukagura ciringi 25 wagura spinach handu ha ciringi 35 ukamegura ciringi 25 karati na ciore handu ha ciringi 120 uragura ciringi 109 thimu-ini yaku hihinya *487*5# *487*5#. Dorete, uko sawa, uko chonjo? Ucoke ucagure kiria ukwenda na afatane kumenya ati kiria ukugura uguthie gukioya Quickmart area hakuhi nawe na uko indo ciaku cie fresh na thogora mubashire. Citizen Duka, the home of discount. Hatiri undu tangaja tugicoka kuria gwa shabiki.com kuria nakuo turathie tukionagira mbeca citu kuo tondu kuria andu 300 maratwarire tutege mundu ainuka na ciringi ngiri ni undu wa kurwe na highest multiplier. Brian Maxwell acio
maiguite mwago makarikia ni makuitwo na ndege ya Shabiki magakenera dina mukawa-ini umwe wa riri guku Nairobi na Gaturu maraimagario na kimanjika gia ciringi nuthu milioni ndukae kuriganirwo ati ni beti yao iratumire mahotane no igwire Jeni akihotana nake Jeni noe egwateire kimanjika gia ciringi 500,000 wiki ino na turetha muhotani wa Aviator wa ciringi 500,000 wigwatire mbeca ici iguteithie thaka shabiki.com Aviator umuthi wihotane kimanjika gia ciringi 500,000 na kana 1,000 hario oithano ririkane muthako uyu ti mwagiru kuri mundu utakinyitie miaka 18 shabiki.com nijitikirie na iga telefone BCLB license number 428 hatiri undu tanganja o andu acio wagweta makinyitie miaka 18 ri no magerere kuria gwa patapata na batuike ni mekuhotana kuwa igira uraboka nyito geni na 200% ugakorwo githaka rita ria kuria mbere ukaugithanirio maita meri beti yaku riu ningi ukaheo rutha rwa gwitara taku no gacokerio guoko ni undu wa kumarehe na igana hario murata warehe kugerera haria harifaro link yaku weandikithia ni kuigirira ni guthaka ni kuhotana ni gucokera ringi na mithako ni mingi kwina casino virtuals crash na ingi mingi kuria gwa patapata.com no uthake uhotane no ucokere ringi BCLB license number ni 447 ere utari wogirwo rugire andu kindu gigwitwo Santa Lucia Spaghetti yes ugimahaririria atia Santa Lucia Spaghetti undu wa mbere kumenya ni ati kuria kwa Santa Lucia Spaghetti tugithie ko twathie kuruga ranji ukamenya ni irio ingireo ni mundu mukuru ireo ni mwana ireo ni muthuri ireo ni mutumia uguo ni kuga ni njagiriru kuri family na hatiri undu tanganja wakinya ni kugura haria hathogora andu aku matingitindira ati kana matindi oguo magiikia miu na waciruga irugamaga kamwe kamwe hathura riri ikira mai maiki hathura andu ambari ya gathubu nwe ninge magikira gathubu ninge irio igatondora akeretani riu mimi kama ina supu siri ai usiseme ni nginya ngima ngai kaboge ikira gatoero-ini nigetha tukione ni atia we no wakinya haria Santa Lucia icio ciendaga igaikara ithondeketwo wega uguo waigane kamwe kamwe ni kuri andu nyona magikira margarine to kugeria kugemagemia maundu no mithondekete mundu wina kanyama gake ka minced meat ucokio munengere Santa Lucia Spaghetti karajia Kenya guthondeka wega niguo ukarage ka minced meat gaku wega agekire nyanya agekire tutania agekire hoho ciahia camukie to Santa Lucia Spaghetti twaku no rikane itigatondore auga ciendaga ikahia githimi kiria kiagirire ucokere urianirie na kanyama gaku wega maundu maku moke mzuri hatiri undu tanganja uguo niguo turenda wikare mwaka uyu na matuko maria mangi mothe maroka tondu we muheriri we muhege kiheo gitagwo muoyo na hatiri undu ungigiria we nawe wikare ugikenagirira maundu maria mothe Ngai arehete mbere-ini yaku guku ni muci gwatu ginotana Inooro FM tamakatuti turaheana mbeca cia keri tondu no ndirona ta tutigitie andu angi 5 maroka kahora na ni we thaa 5 ina ndagika 22 uguo ni kwenda ici nyanya ni ciganete muthikiririe mathire na kundu tikungi ni kuria kwa Rembesha Maisha 525241 account kila kiugo Inooro amount muthikiriria uthake na ciringi 100 hatiri undu tanganja ono cio retigira ri ni akeigwe ruru na hote gwika uria kwagiriire your time is now reke mbombe yaku riu weinio hatiri undu ungi otiga wendire kuhitukwo ni kimera giki kirongoreirio we ona andu anyu mutuike ni mugukenera ceceni ya Inooro mathekereire Isaka kihanda na riua na magetha makinya makethia kumuhanga tondu matiamenyaga uria Ngai arutaga wira rucito igwa yurathi uyu tondu ni ukuhinga amani ni hariirio rage Muridekai ona ni athondekete handu ha kumuithira na gitumi ti kingi arenda inamirĩrwo ni kuria andu mendaga kuhoya guta Ngai tukuhanda na riua na no tukugetha tukuhanda na riua tondu Ngai ariho tutukitie Isaka kiruka kĩhotani tutire andu a kuhotwo ithuĩ no tukuhotana muthamaki nĩaumbũria andũ handĩkĩte
gwĩtwo ũrĩa Mordecai erĩga kũmũhonokia rĩu Hamani nĩoke ere mũthamaki ũrĩa mũndũ kwenda gũteithia agĩrĩirwo gwĩkwo Hamani nĩ mwĩtĩo na mwĩtũgĩrio akiuga mũndũ ũcio ahumbo nguo cia ũthamaki ningĩ akiuga mũndũ ũcio abatia icio mbarathi acoke athiũrũrũkio guothe gũkĩinagwo tũkũhanda na riũa na no tũkũgetha tũkũhanda na riũa tondũ Ngai arĩho tũtũkĩtie Isaka kĩruka kĩa ũhotani tũtirĩ andũ a kũhotwo ithuĩ no tũkũhotana akĩra Hamani nĩ woiga wega no nĩ Mordecai ndĩrenda gũteithia Mordecai akĩra icio mbarathi agĩtũgĩrio Hamani oragĩirwo harĩ endaga kũmũitĩra gĩtige ibuthi tondũ igũrũ kũrĩ Ngai na no agarũranie maũndũ tondũ ena ũhoti arĩa mũbangĩire gũtũitĩra mũitĩrwo na ithuĩ tũhaicio mbarathi Ngai atũtũgĩrie tũkũhanda na riũa na no tũkũgetha tũkũhanda na riũa tondũ Ngai arĩho tũtũkĩtie Isaka kĩruka kĩa ũhotani tũtirĩ andũ a kũhotwo ithuĩ no tũkũhotana tũkũhanda na riũa na no tũkũgetha tũkũhanda na riũa tondũ Ngai arĩho tũtũkĩtie Isaka kĩruka kĩa ũhotani tũtirĩ andũ a kũhotwo ithuĩ no tũkũhotana na kehiki ageithĩtio mũno kuma kũrĩa mwena wa Mountain View nĩ wageithio nĩ Mora Manchester sana nawe nĩ wageithio nĩ mwĩtagwo Olivia Kefaza na Wanjirũ wa Ndoro mũndũ gwĩtwo Kimwanda waraiga ũgeithĩke mũno sana Mustafa wa Garariga duka-inĩ Laba na Jega wa Mawingu na wa Mase wa Kamwangi wamekusalimia sana Charles Maji nĩ atũma ngeithi nyingĩ take marauga no gũthirĩka marathirĩrĩka na thaa ithano ena ndagĩka 26 atirĩ ũndũ ũngĩhanĩ kũgĩra mbeca cash money nĩcio twetereire gũkorwo tũkĩneana tũbatiga tũtigarĩtie andũ atano rũrũ rũngĩ rũgĩthira rwĩmbo rĩ nĩ ngwĩhoka nĩ hegũkorwo hena mũndũ gũkorwo agĩtuĩka mũhotani tũtigĩtie ndagĩka ithatũ peke yake tuko tukĩringa draw na kũndũ ti kũngĩ nĩ kũrĩa kwarembesha maisha 525241 account kirainoro amount ũthake na ciringi 100 peke yake wone mbeca cash money handũ kwamĩte ũkorwo ũgĩkwamũka chonja sana Diretekia maitho makwa angĩkorwo nĩ wembeti ũrararũhe Juma saidia ciana ithano thutha waku ũthiũ ũiyũrĩte irema ũkomoraraga njatara gita kanua ndũtũirie magego nĩwamunyirwo nĩ arũme nĩkũhatĩrio getha mũnyaka waigire cigo cieruo mũthuri gwabutwo wĩra atĩ ndwarĩ mũiganu wa kũhika ũkiuga atĩ wĩ kĩboko rĩrĩa warĩ mũrũngarũ ingĩha gũthakara warĩ namba ũkĩrigwo mũndũrũme nĩ wa mĩrurumo mĩingĩ kupanda na kushuka ni kawaida ndwarĩaga ciugo ciaku no imire mũciĩ ũgĩthiĩ ũkone maingĩ marĩa megũkũthĩ no gĩtiga ciana igĩrĩ kamwe karĩ karũkenge gĩko gĩaturire andũ othe a itũra nĩ marerirwo
Gatwire niwe kiboko, gatwire niwe kiboko, ucathũragia rũmĩothe. Mchagua jembe si mkulima, ũmũthĩ mwĩna gacuma, na rũciũ mũrĩ na cari. Matukũ atatũ mwĩna JM, monaga mũthuriguo, kanyitwo ciande nĩ arũme. Kamũtu amenyere ũkoige kũigua ũguo. Walekirio ta mũramba, kana rũtugu rwa mũtĩ. Ndomenyaga ti arũme nĩ enda njerũ. Gũtirĩ wa kũroraga, gũtirĩ wa kũiguaga. Kiugo thiĩ Nairobi ũgethe mũnyaka. Ũkĩanjia kũnyua karũbũ, ũcio warĩ mũico waku. Kũnyina makobi no kĩũmĩrĩria. Wahenirio nĩ makanga, na ndereba cia banana. Mumo wa mũcatha naguo kĩgwaho. Ũgĩikanĩrio nyuguto, nĩ ta mũbira wa moko. Matukũ nĩ kũrĩrĩrio gĩkũra. Thĩno ĩthiagwo kahora, nĩ ta mũndũ kwĩgũmĩra. Ĩkahĩndia kĩrĩte mwĩkonoti. Sorry mũno beti, nĩ marĩa mothe wonete. Hĩndĩ wathi ũrĩagĩrwo gũkũ thĩ. O ũndũ na ihinda rĩaguo, hĩndĩ ciothe to gĩkeno. Nĩ wagire gũikia maitho kabere. Ningĩ ngwĩre mũheria ngĩa, atĩ ndagiragia gũke. Ũrĩa warĩ mũthuriguo rĩu ena indo. Thenge haha, ndikae kũringwo nĩ tha. Ciakuna makĩria nĩ twana tũtũ. No kĩnyite mbaũni ĩno, kagũrĩre ciana iria. Mũndũ akagĩrwo no ũrĩa atuĩte mĩtĩ. Yagwĩthurĩra ndĩ ihĩndĩ, reke niĩ hutate meti. Wĩyũmĩrĩrio kahora na matanya. Kiboko yao, Mochada Stars. Twĩkware mbeca thaa ici twĩkware mbeca nĩ mũhotani. Ũcio nĩ mũhotani tũretha rĩu. Ena mbeca cigana? Ena 10,000 ũyũ. Wow. Aretwo Ann. Anaitwo Ann. Na tondũ tũraria na Ann rĩ, mbeca nĩ thiru? Ai, akĩrĩ hĩndĩ twakinya rĩu kwambia kwa 50,000. Very nice. Ũcio nĩyo ya thimũ. Hello. Hello. Ann. Yes, me. Kũhana atĩa? Ndirĩ na ũru niĩ wa boy. Morning to you. Wambui ndarurumaga. Oh. Ĩtagwo karĩndĩ kana kĩhiki. Gũkũ nĩ mũciĩ wa Tuginota na Inaro FM. Tũgũkũ na wa Kisongos. Okay. Tũraria nani? Etagwo Ani. Rĩtwa rĩu rĩngĩ wĩtagwo atĩa Ani witũ? Ann Waithera. Ann Waithera. Wĩkũ? Ndĩ Naikuru. Naikuru kũhana atĩa gwĩ thayũ? Gũkũ kwĩna thayũ mũingĩ mũno. Wĩkaga atĩa Naikuru Ani witũ? Ndĩ mwana biashara. Ũgacoka ũkendia kĩ? Endagia indo cia nduka. Nĩ ũrokire kũmatha? Nĩ ũrokire kũmatha? Nĩ ndokire ndĩrutĩte mũno. Nakuo kũrĩa kware mbeca maisha ũkarika ũtarĩ na itherũ.
Mono ndiragerania nayo piu. Na tondu nyuraringo booster ya 10,000 githai-ini giki uraigua atia wa matha? Thank you so much. 10,000 Kenya shillings acio kuri gwitagwo Nakuru City. Sawa, Ngai amurathime muno. Nayo rathimo sana na mbeca itithirite. No ngwenderea gwethana nacio nginya nyone icio nyingi. Ona turaingira thiini wa draw ya 50,000. Neguo. Ici ikomio gweka atia nacio ani witu? Ici ndikwaga kaundu gweka nacio no ikundeithia handu. Alafu ri mutheho mutheri eho etagwo atia? Etagwo Kamau. Ageithania Kamau na congratulations to you. Neguo. No geithanie Nakuru. We Nakuru ku? Nakuru awoko Nakuru. Nakuru town. Thank you, God bless you. Amen. And congratulations once more. Thank you, mbarikiwe sana. Ajili ndoge. Ngwari cia thina Ikuru. Yego gwetagwo Nakuru City. Tembea naye zinatembea bia no nginya ikinyire andu kuria mangikorwo mare nigetha nao matuike ya guteithika na biacara itigagituike ni cia haguka. Ciathie na mundu wetagwo Anne Waithira na riu thaa 5 ina dakika 35 tweyoni kikabu kege kuma kuria kwa rembesha maisha. Hatiri undu tanganja ni ciringi 50 mbeca bari kuri we urahota kuhiuka muhiukire wa riu uri urabatara mundu uramenya weru urenda bea hiu. Na ni 525241 20 people only. Aya, adu mirongo iri. Aya adu twendi makihinga uguo ri. Yes. Icio 50. 50 kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa mwena wa paybill business number ikira 525241 account ikira kiugo inoro nayo amount thake na shiringi 100 peke yake. Waitha kawaje mwere gunyerere kaumia kigimbe wendo siki wakwa ingekuona kiria kweruga magakaga inya ni gukwenda maedia wendo akungona tori na kiriga wendo akungona tori na kiriga wendo yo akungona tori na kiriga wendo yo akungona tori na kiriga Aina Chumros Orio Asoso Maito anjura gia kaenda gorokire Guguro sia kauga wajawe na kasoro Temeragae Kiria kiringoro ya kwane kiriganie Ndio inge kandia Nakimori mwate kwenda ndagetare Nakimori mwate kwenda ndagetare Wendo wakungona tawe na keriga wendo yo akungona tawe na keriga Ofa mwama avocado Nora ifuatani Ani aria era gote adingo Virolere vionere vendo visama Uyu vitoi
ono kiona taithĩtie njĩra menye ũyũ wendo nĩ kĩriga ũhutĩtie harĩa harĩ cama mũno ũhutĩtie harĩa harĩ cama mũno iwendo wendo ũyũ waku ngona ta wĩna kĩriga iwendo wendo ũyũ waku ngona ta wĩna kĩriga. Kwaga mwakĩrĩria nayo ngari ĩgĩtwaragwo nĩ irũri nawe nĩwe mwakĩrĩria wendo witũ nawe mahĩtia nĩkĩo njugaga wendo ũyũ nĩ kĩriga nĩkĩo njugaga wendo ũyũ nĩ kĩriga wendo ũyũ waku ngona ta wĩna kĩriga wendo ũyũ waku ngona ta wĩna kĩriga. Mũndũ nĩ waithaka wa Jeni featuring Wanja Sali rwĩmbo rũgetwo Ndokĩriga rwĩmbo rũratũkinyĩria wega thaa 5:41 how is your Wednesday generally ithe wa Ciku araiga wega ũrĩhwo na wega na wona ũru rĩ atirĩ oro na kwĩrĩhĩria niĩ nĩ njamanĩtie rũcinĩ rũrũ na andũ moĩ gwĩka wega ndũkĩnjĩtĩkĩria ngwĩre ũhoro wao kahinda gatarĩ kũnene aya na hĩndĩ ciothe tũkameraga twĩra marongorerio ũhotani thĩinĩ wa maũndũ marĩa mũndũ areka Ingekania tuginde na gutugana Ambere ngai sanyombire nakeke ogeke akia moyo akere forori onyamanda oke nakeke ogeke akoke oini Ingekania wendo niye ngare ona wendo Ingegathekerwo ngare ana gwathekaĩ Ingekania tuginde na gũtugana Kandera sionyongithie na makai meri na kinyana mothe ndirenda mũiria ngoro Ingekania wendo niĩ ngare ona wendo Ingegathekerwo ngare ana gwathekaĩ Ingekania tuginde na gũtugana
Nĩtũhĩtĩtie ũtũũro financially akĩhe gĩthomo nĩkĩgĩa na ũũgĩ kũu agĩthire na ndini tũrĩ hamwe Igĩkania wendo niĩ ngarĩha na wendo Igĩgathĩkĩrwo ngarĩha na gwathĩka Igĩkania tugi ndĩhe na gũtugana Kĩmoni wa Turako rĩhaga wega na wega Ayaya Akĩndeithia thirĩ cionyitĩrĩire ng'oneka ndĩ mũndũ Saramina wakwa Ngai arokũrathima Igĩkania wendo niĩ ngarĩha na wendo Igĩgathĩkĩrwo ngarĩha na gwathĩka Igĩkania tugi ndĩhe na gũtugana Masambeki Aranye mũnyitĩrĩire ũinĩ wakwa Inye mũtũmĩte Njake kamucie Mũtũmaga ndĩe na siko wako gathoma Igĩkania wendo niĩ ngarĩha na wendo Igĩgathĩkĩrwo ngarĩha na gwathĩka Igĩkania tugi ndĩhe na gũtugana Atawani wendo konania wendo nawe kuonania wendo nĩ kuuga ũkĩinũka mũciĩ ndũthiaga ũrũgamĩte ũguo ta gĩkĩngĩ hĩndĩ ciothe nĩ tũratambũra he rĩmwe indo cingĩagai no rĩrĩa cioneka mũndũ wa Ngai ũkaririkanaga kũinũka na tũindo twega tũngĩrĩo nĩ ciana hau ona mũtumia akamenyaga ndegũthiĩ riko gũtinda akĩũria ndugeki atĩ eka ithabu akona ranji tũrĩire ngima hwainĩ twarĩa gĩtheri gwagĩtigara o mũcere akarigwo rĩu nĩkĩ kĩngĩ mũndũ angĩkĩhe ciana ciake gũkũ na he mũthuri na igwo nĩ kũiganĩra atĩ ona mũgeni ũngiuma na njĩra ũguo angĩingĩra kũu none kanyamũ angĩrũma nĩkĩo ndĩrakwĩra thĩinĩ wa ga-shopping gaku rĩ weka Santa Lucia Spaghetti ũgĩthiĩ gũkinya harĩa mũciĩ rĩ ona nĩ ngehũnjaga irĩ gwĩtaga ciumanĩte na riko ũkarigwo mũtumia waku kathĩ kũhithĩra kũhithagĩra white atĩ ndarĩ akũmenyithia atĩ we nĩ athiĩte thukuru ya catering tondu ona mũrugĩre na mũihũrĩre nĩ irakuonia ai we haha harĩ ona kaũndũ kĩũndũ ta gĩkĩ gĩtionekaga oro ũguo no twambĩrĩrie nawe wonanie wendo na njĩra gũtwara Santa Lucia Spaghetti ũkũihũrĩrwo wendo wĩkĩrĩtwo thani-inĩ na rĩu no rĩo rĩarĩ itanya kuma kĩambĩrĩria kũrĩ athondeki a Santa Lucia Spaghetti rũcinĩ rũrũ ruomũthĩ tigĩrĩra nĩ warĩkĩra handũ meciria-inĩ maku atĩ no ũrĩinũka nacio mũthenya wa ũmũthĩ itirĩ goro mũharĩrĩrie nĩ mũhũthũ mũtumia ũcio na nĩ mũrĩgĩa na ihinda nake tondũ wa rĩrĩ agĩkorwo arĩkĩtie kũruga tene na warĩ imakarĩa tene tondũ tirio cia gũtinda igĩtindĩrĩrwo hau nĩ haraka maũndũ magoka marĩkĩrĩire wega gũkũ nĩ mũciĩ gwa Tugino Tana Inoro FM wa Mase nĩ akũgeithia mũno arĩ kũrĩa mwena wa Ũthĩrũ arauga atĩ Ũthĩrũ gwĩ thayũ wa Mase araiga Ũthĩrũ nĩ kwega biũ na nĩ akena nĩ gũkũigua wageithio nĩ Esther Karanja Rũirũ gwa Kairũ Mzee Lainenga Mwangi wa Kano Zimmerman Jimmy Kĩrũhĩ Panuel Wainaina Karatina University wamekusalimia sana ona mũndũ gwĩtwo Helen Mama Ignatius akũgeithĩtie mũno arauga atĩ Helen ndai na ũru no gũthĩrĩrĩka arathĩrĩrĩka Paul kahũthũ wa Chapũrĩ na Min Mordecai K Moses nĩ makũgeithia Esther Richardson akĩarĩa gũkũ no arathĩrĩrĩka nĩ mwaine na Wanjirũ Mui aca ũcio rĩ ũcio nĩ ũkwendwo mũmenye wega Wanjirũ Mui etagwo Wanjirũ Mui nĩ ageithĩke sana mũrata witũ woma ũcio nĩ njũĩ nĩ arĩikaraga agĩkwĩraga kaũndũ hapa kule mũgagĩtwarana na njĩra njega kuna shida ĩni akĩrĩ gũthĩrĩrĩka hatirĩ ũndũ ũngĩ nayo thathi tetigĩtie ndagĩka 12 peke yake mũthikĩrĩria ũyũ nĩ mũciĩ wa Tugino Tana Inoro FM ajĩtagwo kĩhiki wa Karĩndĩ wa Ndeithi na niĩ njĩtagwo Mbui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki mũthenya wa mũthĩ ndandĩkana karamu kandi
kandikitwo atiriri Yes. a fresh chapter Meaning? karamu gaka ri Akanya koragwo thiini wa roho wa mbui. karamu gaka ri ndi handu ngurokete na ndaroka ri ngorire andu maretwo guo a fresh chapter o turia ha hena fresh chapter andu aya ri ni organization ifometwo ya gusupport na andu aria makorwo makiri na murimu wa cancer na ni ngurokete gucerera handu rucini ona ku mwena wa Kiambu na ni njui ona riu makiri ona giikaro kiu Yoni mweri wa March makoragwo makirongoreria murimu wa colon cancer. ucio niguo horo ria wiho na reke ngwira ni ndathie ndarorera andu acio ria mareka na mibango ya uria igitwo itarie na manjira maundu maria marikitie guthoma sofa tari mutumia uria tuma nake ri we anjirio ni arioka guku ceceni ya Inoro FM na agiuka kwaririria muno horo wa murimu wa cancer tondu we ya mbere ya muhithukiire mwaka-ini wa 1993 So ni survivor. ni survivor na ni wega umenye athiete akarikia the whole stretch akahona ningi agacokererwo na agakomena andu amamukuhiriirie muno ona ukahinda-ini gaka ri makiri thiini wa mathina maya riu niguo kunjiraga uhoro wa network yao nene itagwo Kenco iria makoragwo makinyitanira nao netha makahota gutamburukia guoko tondu ringi ni uguthio kurehe kiundu kira affect andu fulani ni megubatara mundu wa create awareness ani wakiona uria mathabu mathiete makinyangitwo ri thutha uyu na nditi iyo ri riu ukona andu ta aya ri ni marahota gukorwo makimanyitirira ni anjera ngioro uguo na meciria kundu ta gundu na haha koragwo Parklands etagwo Faraja Center na twarangia muno uhoro wa uria gukoragwo githina mbere kuu tondu cancer ikoragwo ikinyitite ciiga itiganite cia mwiri koguo ro andu haria mathiaga makerwo ni undu muna ni undu uri ungi na mundu agatuika ni arona uteithio nginya uria ungikorwo atekuona uteithio no kiria kiangenia muno ri ni uria ringi marahuranira thimu tondu kwi mundu uremereirwo ndaramenyeka kana athire kuhanda kana mundu ucio ni kwamire muhuko gatuika ndukiri uria kuhana ona gutreat cancer ri ne diti ugitukanya thie chemotherapy na fatara kina ne diti nene muno na ndakiona wendani ucio ndakire ndeuria atiriri andu aria maima hau generally ndinona andu ayethi muno no tikuga gutiri na andu ethi ni abanjira cancer nyingi tha ici kiribotwo ri andu mathiaga kuribota stage 4 na tondu mathie stage 4 ri gikundi giki kia andu ethi ri mena gathina hanini tondu no unyite gathina kari haria stage 1 wone neno dalili iria cia present handu haha ino no ikorwo ni cancer no wathi kwira mundu ucio ri agakwira botige ndina kaudire kwa kwiki to icio renda kwambiria cia thibitari ri ona thina koragwo riri wathie wamenya we nayo no get so stigma yokaga no ndu ucio ri wakora ndu nyura procrastinate ndu kwenda guthie guthimwo ndu kwenda guthie wirwo wi stage 1 wi stage 2 ugetigira ndu ucio so koragwo rathi thibitari riria kwihiriire anjira andu aya marika maitu akuru ri ni gwikuna mundu akamba guthie mucii na ndu kwenda horo tuike ni wekate sorry ni ugukinyira andu angi no riu aya nini ri mundu ni arathie na chance ya gwikatia ya guteithika no ndanathie thibitari kana gucario teithio hinda-ini riria riagiriire reasons best known to them no agicoka akindariria no macoka guthi gucaririria andu aya kawe mwithi kawe mukuru mathia gucaririria andu acio kuria mundu araigua ni kuri yari ona to kweha angimenya wiho na wina kaundu urerwo ni meguthie maofe kindu gitagwo mabe magukansu kidogo macoke riu makuingirie mutaratara-ini wao nigetha gatiga kuona ta wi wika teberwo wina cancer muthi ndunerwo gathi kwa jumeri ingi very true koguo ni uramenya hena mundu ikarite nao miaka ta 30 miaka ta 40 na ni arahota gukorwa agikatia agisurvive uguo ni kuga cancer is not a death sentence no it is not ni honagwo very good na aria makirite mekunite miciiri umaumira waranirie na andu andu niyo indo na ni mari kunyitagirira haria mekatia mahota ni kwenda na tigutua cira witagwo kwa mwaria ugugi gukiura kwa mukiri kurite tene very good koguo riu hau hothe ri andu acio ni mangenia muno ndakira ndeuria andu aria twinao matuku maya ri ugira mundu horo wa murata tha ici ni araba kwigura akarigwo kawagweta u kagwire kawaiga atia muna tonetio ni arata thutha uyu ri honestly ndakira ndeuria atiriri Wanjiru muya aranjuria niki ndirathoma hakari nditi ndaheo ndamenya aca ni nani ndaikara thi uguo ri ni nyenda guthie ngithomaga ngakimenya atiriri itondu tutinda tuthiururukiirio ni andu ri what would make a good
support system. Tondu hii ni urathi oguo gatwarana na andu na hii mwina icera ringi muno ni muraria muno na mugatheka kungigakia muthenya wa thina ri andu acio ni ukamehokia we ungirwo tare arata atano thaici uramenya wina kaundu wa boy by the way wina andu atano ngitara ri can you count them wiragwo ngigia andu atano you are very rich mwena-ini wigia arata exactly tondu ndungikiria hau acio angi othe umenye no bathi utitikanĩtie andu matangĩgũteithia na angĩkorwo mũtingĩhota kwaranĩria na andũ mwĩhingũkanĩire rĩ that is not a support system yohinga nduri ni yohinga mutheri winaguo hau na muthenya ũrĩa ũkagwa thĩna-inĩ nĩ ũkamenya nĩkĩ kĩu mũtiramumanĩte thutha nakĩo tondu we handũ ũrateithia we okorwo nĩwe ũgũraga okorwo nĩwe tũbomu ũguo mũndũ ũtaragũthikĩrĩria rĩ tigana ndeto ciake mũndũ ũtarĩ na tha nawe rĩ mũndũ ũtarĩ reliable rĩ mundu tangihota gukorwo ugikuhe kindu gigwitwo honest feedback ri werurie muno andu acio ni atia mureka naguo na hindi yo turaria oro maundu mara turaiga atiriri atua gwika kaundu ri wago ni gukenanira ihamwe wago ni gukugathiriria ni undu wa kaundu kega reka nio kiaga kuhe atu maundu turia positive hindi yo ni urimenyaga you have a person you can count on hindi ria giko mundu ucio ndaraguthikiriria hindi ciothe mundu ucio arenda kwamba gukuhe maundu make wehugire muno hau ndwi na murata angiko ndangihota guka akuruithirie maundu maria arona ndureka na njira ria yagire na ti kuruithia nigetha akuhatiririe arakuruithio na ngituika ni akuhatiriria nigetha we you bring out the best in you angikorwo mundu tirira ya ti mundu ngihota ku depend nake angikorwo ndungimwihokera thiri ciaku we urie ni atia mureka na mundu tocio muno angikorwo mundu ndangihota kuiga mihaka tondu tutinamenyana nigetha unanganangage ni uke na uige mihaka yaku na angikorwo mundu ndangihota gukorwo ari accountable we urie ni atia mureka andu ni maheane emotional support agiko we group ini rako support ya muthemba tocio iyuko magiririo hari urenda kumiririo ugathikagiririo urenda guthikiririo ukerwo kinyire hau agiko niguo kwagirire then no ikare handu hau no teithike hari andu angi mangiuka makuhe kindu gigwitwo advice tacio ruo guo ndakwira nyuma gucerera rucini ruo muthi na matuma ndicuranie na ndiyurie kweri kungikorwo andu maikaraga o uri igithe thio ndi hutha gukira uria rituhite kahinda-ini gaka mundu ni yokageriria uramuvatara guko ni uranda mbeca tiga gutindaga ukihahatirie kwi mundu uri wa kuhurira thimu wa karindi ukaigua ona muti mwaria ciugo igire oni agukomba akuhuragira riria arenda wambaga ukarigwo atiriri mundu ni to twamenyana nawe iyo ri na ni wa ngombo muthi ri kai family-ini yanyu hata ima mundu nduma na arata agitiganie waira na iyo riu hendaga mundu uramenya no oke ihinda-ini riri othe no tiaya aguko koerera ugathondekaga wina arata mundu gucaragia o riria na gabata kuri angi thaici wa karindi ni aguka kukwira maundu maria mothe mangitumwo nyie na inji o makwira ukanyiha o negative energy good negative energy that is not a support group cario ndungi wa gwika acio wina uti andu mungihota uko mugiteithania nao ni atiriri arata na andu nio indo no ni tukumacunga na ni tukumenya ni andu ariku turakuhaniriria nao na riothe makugagira ngemi kanua kau no gacoka kugira mundu chunga sana karia kauira ndungihota kaure ngono ngoga kuinire njira watera maigire hosana ri ugikinya ndeke ngemaira atia ni ambu nake no muthamaki ni atera twira agira macuka hosana ne guthara niwe biririo haria mucie tondu njui niho kanetwork gaka kega kanjagiriria wambe uthondeke giikaro giaku nikio twarikanira atiriri F8 nikio twarikanira atiriri wakinya gwaku muciiri kagoro we muthuri mana niwe wira waku ni gu provide ri twara indo nginya waigwe ta ici turagweta uhoro wacio ri ni mukungugo iruga gwate ngoro mutiru gwa kwanyu shopping we ne athie nayo ni mukera baiti Santa Lucia angoro ndiwe kaine iruga gwate ari ona gutire wa njirio ni kwirwo twendwo ri iruga gwo enda mugugo wewe na bwana yako na watoto cietago Santa Lucia spaghetti turagira githaine kia raji na twauga ungienda kurugira family yaku tuyitwara ihenya tuyitukurio ni muthuri turio ni ciana na tuko tunasema ona makiria kindu tikingi ni Santa Lucia spaghetti chonjo sana haya hedi
Mothe nienda igakugurire tondu kiri ngoro tindigetio tanaga murigo eraria kairetu ni urituaga komaria gukiura kwa mukirine kwarite komaria gukiura kwa mukirine kwarite menya maitho makwa maranyonia ni kwendete ona matu makwa ndenderaigua makwendete tondu ngoro yakwa kuona ekampatia uioi ona njiri yakwa kuona ekambururuka ona njiri yakwa kuona ekambururuka Oyane kege keinainagia mwili wakwa kugeria gukoma toronga igua ndingĩhota na ndathiĩ gũcũnga kairĩtu ngarota nawe ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ kairĩtu menya nĩ ngwenda ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ kairĩtu menya nĩ ngwenda menya maitho makwa maranyonia nĩ kwendete ona matũ makwa nĩndĩraigua makwendete tondũ ngoro yakwa kuona ĩkambatia ũiroi ona njĩrĩ yakwa kuona ĩkambururuka ona njĩrĩ yakwa kuona ĩkambururuka Ndorito nawe umenye nĩ wa kanitha na tiwa vairasi no nĩ ngũthĩnja kagondu tũhũrwo na tana thautu naguo tũthire twehoroyo kairĩtu tũikare wega twehoroyo kairĩtu tũikare wega menya maitho makwa maranyonia nĩ kwendete ona matũ makwa nĩndĩraigua makwendete tondũ ngoro yakwa kuona ĩkambatia ũiroi ona njĩrĩ yakwa kuona ĩkambururuka ona njĩrĩ yakwa kuona ĩkambururuka tokorwo nĩ wendo ta ũyũ watũma meke ũguo ũcio aranyona mwana wa Isiolo acio angĩkorwo nginya matũ nĩ maraiga nĩ wendetwo rĩ akorwo nĩ kara gakwagithia thamaki wa igũrũ rĩ karenge akorwo nĩ ritho rĩ munya ngwĩre Inoro Miaraho. Itha thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Mũmbunge wa Alego Usonga Samuel Atandi rĩu nĩwe mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa kamĩtĩ ya bajeti kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri. Kamĩtĩ ĩyo ĩratongoragio nĩ mũmbunge wa Kiharu Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa rĩu ũtigĩtwo arĩ ũmwe wa memba 15 wa kamĩtĩ ĩyo. Atandi nĩ wa kĩama kĩa ODM thiritũ njerũ gatagatĩ-inĩ ga President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ĩgĩcagĩra mũng'ethanĩro kũneo ũtongoria wa kamĩtĩ ĩyo ĩrĩa ĩbataire gũtongorio nĩ mwahũ wa thirikari na thutha wa gũcagũrwo nĩ eranĩire gũtũgĩria waragania harĩ ũgai wa kĩgĩna na ũharĩrĩria wa bajeti ya bũrũri. Before I thank my members, let me also take this opportunity to applaud the broad-based government. I think all of you are aware that we have reached this point because of the broad-based government, and to that end, I also want to take this opportunity to thank my party leader, Right Honorable Raila Amolo Odinga, Prime Minister, and the President of the Republic of Kenya, who have allowed us to join together and work together as Kenyans, and therefore in this particular committee to be given the mandate to chair this committee. I want to thank all of them, and I want also to say that we are taking over this committee at a time when most members are raising a number of questions about the performance of previous committee. And I want to say that we have taken note of some of the issues that have been raised. Some of them are correct, some of them are not correct. Minister wa mai bũrũri-inĩ Eric Muga erĩte mbunge ya Senate atĩ mbara ĩrĩa ĩkoretwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Ukraine nĩyo yatũmire mwako wa ndemu ya Thwake kũrĩa kaunti-inĩ ya Makueni ũkamba-inĩ ũrũgame. Oigĩte mbara ĩyo nĩ yahotomirie wonjoria wa mabũrũri maingĩ marĩa maheanaga ũteithio wa kĩmbeca kũrĩ thirikari ya Kenya, na nĩ ũhoro ũrarakire ma senators makĩenda gũtaũkĩrwo ũrĩa mbara ĩrĩ bũrũri-inĩ wa kũraya na Afrika ĩngĩhotomia waki wa ndemu ĩrĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Na speaker wa mbunge ĩyo Amason Jeffa Kingi arigorĩtie minister ũcio gũgacoka mbunge-inĩ kiumia gĩũkĩte gũcokia kĩũria kĩu na njĩra ĩgwete.
What is the connection between the war in Ukraine and a dam being constructed in Dhwake, in Makueni and Kitui County? During war, our access for explosives that are required to blast the foundations of this rock bed was not very easily accessible. Speaker, that slows the progress of works. Order, Honourable Senators. You have asked a question. Let the CS respond. Honourable CS. Honourable Speaker. Is it your position that the explosives that are meant for this dam were sourced from Ukraine? No. And therefore, because of the war in Ukraine, you couldn't... No. It's a global market, Honourable Speaker. Aya kuni kuria bunge-ini ya Senate tuigire kaunti-ini ya Uasin Gishu kuria andu 200,000 nio meyandikithitie mubango-ini wa ũgima wa mwĩrĩ wa SHA kaunti-ini ya Uasin Gishu. Gavana Jonathan B kana koti moja oigite na mbia nini muno kuona kaunti iyo iri na andu makiria ma milioni 1 ndio na kurira uguo muingi uria utiyandikithitie ugite wagite kwiyandikithia akurumirira makaya ma andu aria meyandikithitie kwa kwamukira motungata mega rungu rwa mubango ucio toria mwandiki witũ Salome Murugi aratariria. Gavana B arauga ati kuri na namba nene ya aikari ya kaunti ino aria matari mareyandikithia na kandi iyo ya ũgima mwega wa mwĩrĩ ya SHA na gathie na mbere kumahinyiriria kwiyumiria na kwiyandikithia niguo mahote kuuneka na kandi iyo na gathie na mbere kuuga ati thirikari yake ni guthie na mbere kuhinyiriria muingi bata wa kwiyandikithia. Maneno ya SHA mpaka juzi sijaona ya leo tumekuwa 231 ambao tumerejesta kwa SHA kwa hii kaunti out of 1.2 million. Tuko bado lakini tuko wengi. Hata wale wanasema huko namba 1 ukiangalia population yao ni karibu kama yetu yenye tuko namba mwisho lakini wako wachache. But then tunakaa sana kutoka kwa 25% that you are coming up. Gavana uyu aritie ororere aikari amwe account ino mathiete na mbere kuhinyiriria thirikari gutacokia makinya maria magirire niguo gutigirira ati kandi iyo ni iraruta wira. Angikorwo SHA ndirahota guteithia mwananchi wa thiri ni kieherio icokio o iria rariho nigethe hote andu aitu aingi matige gukua ni tondu wa kwaga mbeca kana thirikari ikimenye ni undu uriku ingihota gwika na ihenya igerie SHA nigetha ihote guteithia mwananchi ucio tehotete ni tondu andu aingi ni maromira no ukore mutumia kaingi ni wandigwa rigi family yake ndire na hoti mundu ucio arakuo guo ugakora mwana ndare na aciari ndare no ngimurihira agakuo guo. Uhoro wigie SHA nginyagia hau ina thina makiria moria thirikari iratwira na nginyagia riu thirikari ni ifatie gucoka baranginyo iuria tiriri yo ni iramenya SHA niki. Kuma kaunti ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Itha thita iraitukia ndagika 6 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira guithirana wega riu ni tugomane wona ciahanda thaa 7 meraho ino ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria goko ni gwa session hakuhi nawe Inoro FM njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Hello, horo waku? Ni kwega biũ. Mwathani agocwo. Agocwo biũ. Ndiretha madamu wetagwo Florence. Ni wa mũraria nake. Florence wetagwo Florence yo. Florence Wangari. Florence Wangari we mwana ũrĩkũ to niĩ ndĩ Nairobi? Ndĩ Makutano. Makutano ma Mwea kana ma Sagana? Ma Mwea. Haya, wĩkaga atĩa Makutano? Niĩ ndĩ mwarimũ. Haya, ũthomithagia kũ? Kanenje primary. Rĩu rĩ njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro. Nĩ ndakũrokera ngũgeithia nĩ njũĩ mũcirika wakwa wa kanitha wa Kĩmũrĩ. Rĩu rĩ wa kerĩ mwarimũ Florence rĩ. Ndoka gũkwĩra we nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Oh, thank you. Ngai agocwo. Amina. Asante sana. Nimeshukuru sana. Karibu, asante na ubarikiwe sana. Thank you very much. Haya shiko uyo githe chitawa wa Sun King Solar Home System ta uria ndinaguo nikio tahana wakwa muthoni uyo tita waku wakwa ni mwagerithia makiria ati mwagerithie ati
atia riu niĩ rĩrĩa ndathire kũgũra tawa wa Solar Home System ndakorire marehete tawa ũngĩ mwerũ biũ wa Home Plus na Home Plus Pro. Manjĩrire nĩ tawa mũnene biũ na wĩna ũtheri mũingĩ mũno no ũthondeketwo na teknoloji ya gĩkĩro kĩa igũrũ na panel ciayo rĩ irekĩra mwaki na ihenya na nĩ ũyũ ũndũ ũngĩ wa kũmakania thogora ndũrĩ na ũtiganu mũnene. Ningĩ rĩ niĩ nĩ nyendete indo njega. Kaba kwenda indo njega we tareke gacenjie wakwo naniĩ. Ndũgeterere rĩngĩ gũthũka nduka-inĩ ya Sun King kana ũhũre 0719896139 kana ũhihinye *305# thimũ-inĩ yaku ũkenerere tawa wa Home Plus ũmũthĩ. Sun King, sola bora, bei nafuu. Nyeni cia ngirini iria ciĩ mathangũ marie nĩ icamaga wega ingĩrugwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ongerera hoho, karati na nyanya nĩguo igĩe na rangi mũthaka, kitunguu saumu, dania na itũngũrũ nĩguo igĩe na mũcamo mwega. Na to mũcamo mwega tu, nĩ makagĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rũmĩrĩra Food Fit thĩinĩ wa Facebook. Kwa meza twaweza. Hello. Jenny. Wĩ mwega? Nĩ kwega. Ũtũraga atĩa? Kĩbaru. Wĩkũ wĩ Kĩrĩnyaga? Ndĩ Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga ha? Kĩrĩnyaga Mwea. Nĩ ũrĩ wahotana mbeca kwa Inoro? Asa. Nĩ ũgeragia? Nĩgeretie maita maingĩ mũno. Karibu sana. Gwĩciria rĩu rabo warie na nyoka bi akwĩre twenda gũkũhe mbeca ciha. Jeni. Nĩigua rĩu ona no tũraigua na kũu thutha reke twambe tũkũnengererie ciringi 100,000 nĩgetha ũhote gũkorwo webanga tũmaũndũ twaku twambĩrĩrie wega. Ngai Bwana arogocwo. Akumio Jesu. Ndakwĩra ma. Asante. Sahi, ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu. Game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeats. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Ushawekelea beti yako Nshabiki.com? Kuna endless reasons za kuwekelea beti yako Nshabiki.com. Offers ni kibao. Unapata 1000% boost on your winnings ukijenga slip yako. Na in case kwende vingine, timu yako ikuangushe, unapata up to 1000% cashback on your stake. Na the highlight ni kuna 10% refund on all your low stakes za wiki kila Monday. Shabiki ina give. Changamka. Ingia Shabiki.com, seti beti yako safi na uenjoy offers kibao bila worries. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 671. Hello. Yes. Joseph kuhana atia? Utiekauru. Jitagwo Jeff Kuria. Na twĩ haha na wa Fausto. Na nĩ twakũhũrĩra na wa Karuna twakũhũrĩra nĩ ũkũingĩrĩte kũrĩa kwa Rembesha. Nĩ ngũingĩrĩte kuo. Wanarĩa kĩndũ kuo? Ndiĩ ndarĩa. Aya twamba gũkũnengera ci haha 10 igũkinyũkithie kawiki gaka gakĩagĩre. Ndacokia ngatho. Nĩ ciakorwo ciaingĩra mara moja? Nĩ ciakorwo ciaingĩra. Very good. Ũgĩtinde wega? Mũtinde wega. Wĩtagwo Joseph ũũ? Joseph Njuguna Kĩmani. Joseph Njuguna Kĩmani, wĩ wa mwena ũrĩkũ? Nĩ mwena wa Kangĩma kũrĩa Rwathia. Wĩ wa Rwathia? Kĩa Wambogo. Very good. Ũgeithanie na kũu. Magwĩtaga atĩa kũu rĩrĩa marenda gũkũnania? Manjĩtaga Mwenja. Mwenja? Gĩtinde wega na ũgeithanie Kangĩma mũno. Ũguo nĩ gũkwagĩra. Gĩtinde wega. Thank you. All right, bye. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted. Kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank. We are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Kampasi imwe matora matatu thutha wa mathomo kugacira kampasi-inĩ ya Thika rĩu nĩ tũhingũrĩte kampasi ĩngĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru na nĩ magĩthomo kĩa ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gĩthiĩte na mbere kugacira thĩinĩ wa cukuru witũ wa Imperial College of Medical and Health Sciences na hatirĩ nganja na ruo rũciaro rũrĩa rũrũkĩte rũrĩ moko-inĩ mega mathomo-inĩ ma ũrigitani gũkũ cukuru-inĩ witũ wa Imperial College of Medical and Health Sciences gũkũ to mathomo ma kĩrathi tu nĩ amu tũthomithagia mathomo marĩa maretĩkĩrĩka na ma mahinda maya
na intake ya March nĩrathiĩ na mbere. Twarithia ũmũthĩ kũhĩtũkĩra namba ĩno 0719223223 kana ũcere rũrenda-inĩ rwitũ admissions@icmhs.co.ke kana www.icmhs.co.ke. Imperial College of Medical and Health Science, committed to professional excellence. We mwega? Ede mwega. Niĩ njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro. Ruce we mwena ũrĩkũ? Ngai ndĩna gũkũ Gatũndũ South. Gatũndũ South itũra rĩrĩkũ? Ngai cia Karatu. Ruce nĩ wahotana ciringi milioni 3. Oi mwathani, thengio Gatũrũme ka ũthingu, thengio. Thengio Ngai. Thengio mwathani. Ngai, thengio Ngai. Ruce. Yo. Ndoka Karatu wĩ haha sa. Ngai ndĩ mũbutĩti wa rĩrĩ wa ũkũingĩra Mũtũngũrũ. Kũingĩra mũbutĩti wa Gĩtare. Ndoka hau mũbutĩti wa Gĩtare ngũria kwao. Gwa Kĩarie. Mũthuri wakwa etagwo Kĩarie wa Ruce. Mũbutĩti wa Gĩtare we wĩkaga atĩa kũu? Tũtuaga macani. Ũrutaga wĩra wa gũtua macani? Na rĩu nĩ wahotana milioni 3. Ngai thengio kwĩ Ngai. Rũciũ kana Jumatatũ nĩtũkũrĩkanĩra. Na Ngai agĩkũrathime. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
kanitha inawe marora igongona guthakara aini othe nĩ mokĩte meruteire nemethio na wayune na kĩgia ũrĩa nĩ maikirũa na kũrũga no tũkwamba tũthiane munidari tũcoke twĩke ũhiki wa kanitha inawe Tagĩrĩra mũthamaki ciakũra iwĩtinyagia maĩndĩ kũrĩa tũrĩte wega na tũkanyua athonia kwa gĩtigwo ina wega no tũkwamba tũthiane munidari tũcoke twĩke ũhiki wa kanitha inawe tondũ gũtirĩ wĩenjaga igoti Mwajeri mũthuri wa my sister Sokeria ratangatho nĩndakena kiara kĩmwe gĩtiũraga gata no tũkwamba tũthiane munidari tũcoke twĩke ũhiki wa kanitha inawe eni honeymoon mbere tũcoke twĩke ũhiki Akarinde andũ atũmerire magĩre mbia yes niĩ ndio kũrĩa mathire kũrĩa kwarembesha maisha mathire thabarĩ aya nĩ cigana nĩ 50 tũtigĩtie turenda andũ 20 matingĩkĩnjĩra atĩ ona rĩu no tũretie andũ 14 kuma rĩrĩa rĩothe twanjirie so no andũ atandatũ mekĩrĩine just imagine tũmahe ndagĩka cigana tondũ thaa thita ĩna ndagĩka 21 rĩ tuge kĩhanda na nuthu tũrĩkanie na andũ aya na nuthu yes na nuthu nĩ tũgũteng'era ke tumahe ndagĩka icio ciothe ciatigara gĩthaa-inĩ gĩkĩ no netigarĩtie ndagĩka 5 mangĩkorwo makinyĩte andũ acio 18 rĩ tũtirĩ na gĩtũmi o gĩothe gĩa kwaga kũmatigĩra mbia handũ harĩkũ mangĩkorwo matakinyĩte rĩ nĩ tũmwendete mũno no nĩ mwendwo nĩ toro makĩria wĩtagwo kwarembesha maisha mũthikĩrĩria na twathiĩ kũmatha gĩthaa-inĩ gĩkĩaranji mbeca ciaku ciringi 50,000 nĩwe cietereire na kũrika kĩondo-inĩ nĩguo ũgerie mũnyaka waku thiĩ thimũ-inĩ yaku kũrĩa kwa mpesa lipa na mpesa pay bill number hũthĩra 525241 account kĩra amount yuthake na ciringi 100 aya ndagua emu atothiete account yekĩra inora mũthikĩrĩria ti emu akarende ngwe gũbatithia ceceni kengwĩre ona emu no tũthiĩte ĩtagwo emu for Inoro FM account mũthikĩrĩria ĩkĩra Inoro amount ũthake na ciringi 100 nacio mbeca ũramũkĩra nĩ ciringi 50,000 Tuthie kura kwa patapata.com. Hihi ni ora yes na kwa Citizen Duka. Hihi ni ora menya maundu mothe mega maronekana kwa patapata.com. Thikiriria riu gohoro waigira kwa patapata.com. Uria gwata bonathi yago kunyita ogeni ya 200% waigira rita rya kuria mbere o muthenya wa juma ukahura maita mere kire waigirira rita rya mbere hari muthenya na tugacoka twagweciria na tukendokenera mahinda maku waigira kwa patapata.com. Guthie mwena ucio kwena mithako ya casino virtual za crash igira kwa patapata.com uthake uhotane ucokere ringi no rikane muthako yo timwagiriru kuri muta kinyetie miaka 14 na patapata.com nijitekerie na igaterefo ni BCLB license number 447 kuna mweke wako ihotanira na rataku wenyitire bonathi ya ciringi 100 hede ciothe waigiria murata waku kwa patapata.com kugera referral link yaku meandikithia
na maigirira ukagia kabonathi gaku tuwa patapata ri tutigiri kule tutagwo shabiki haya na kuo goko kwa shabiki.com wedo to February tutukinya mweri uyu wa March waigira kundu gwitagwo shabiki.com kwa vieta kwina hotani munene riera-ini makiria ma atwarithia atutege 300 ni mehotanire ciringi 1000 ni undu wa gukorwo maigirire beta nyingi hari itha. Brian Maxwell maraiguire mwago wao wa mbere wa ndege ya shabiki na marakenera dira kawaini wa gikiro kia iguru na gaturu kohoro maraumagario na kimanjika gya ciringi 500 ndukariganirwo ati beti ciao ni iracangeire hanene hari hotani wao. Onake Jenny ni aregwatire kimanjika gya ciringi 500 na wiki ino turetha muhotani wa Aviator wa ciringi 500 wegwatire mbeca ici iguteithie thaka shabiki.com Aviator umuthi wihotani kimanjika gya ciringi 500 na ciringi 1000 hari itha. Disclaimer muthako uyu timu wagiriru kuri mundu takinyetie miaka 18 shabiki.com nejetekerie nega telefoni BCLB license number 428 so theater kuria ginya gwa Citizen Duka your home of discounts na koko tugithi muthikiriria twathie kuhonokia mbeca twathie kugura indo citu na thogora mubashirire na kuruti kungi ni kuria kwa Citizen Duka na turagura indo citu quick matter akoni thokumbora gura ciringi 25 hado ha ciringi 35 wa spinach ciringi 25 hado ha ciringi 35 karati ungigura ri hado ha ciringi 120 ucigura na ciringi 100 thimo-ini yaku ta hinya star 487 star 5 hash star 487 star 5 hash shagura kire kwenda kugura riha ucoke bo indo ciaku hari quick mart area egokuhereirie cie fresh na affordable na to uguo tu ni githaa kia raji ino nyoko kugura nguku 350 grams chicken Chinese umegura thogora mubashire soda hado ha ciringi tu kana hado ha ciringi 320 uramigona ciringi 299 tauga thimo-ini yaku thio hinya star 487 star 5 hash. Citizen Duka, the home of discounts. Chonjo sana. Osavinya Kelelembe Moto kubwa Alezi mweni wa mata kangoliri kana kangarira keoli ale wonki mata kuruororo dikamire Ano lejikuwa kakolyoge ikamanga uwe akatema ienya noleta kudoleka na wakoro Oyaga nguoneri kiri mwe ujire aria ndaitirie ni gwinge kono gitawe kana sokere maitie Oyaga nguoneri kiri mwe ujire aria ndaitirie ni gwinge kono gitawe kana sokere maitie Mweni we Siawe Mondo ona kaire tukenare dona tari tari Oyaga kuonere ngere mwe ujire aria ndaitirie ni gwinge kono ngitawe kana sokere maitie Oyaga kuonere ngere mwe ujire aria ndaitirie ni gwinge kono ngitawe kana sokere maitie
kuma wanethithie muno wendi ulwanene sako kwatutiane tigane we wanjanũrire wona mweni kwanyukĩtui ũkĩnjĩra gatirĩ andũ ingĩagũrũkire tene oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia Sami Kase Mugoni wa Mbezi Kaisese wa Soda Tungega semania nawe mwenyendi tonginya twendane ukanjĩra kana harĩ ndũhinde kire ũkĩrakara tondũ nĩũtũmaga ndĩũrie ciũria nyingĩ bila majibu ona ũgatũma nyende menengo na taitarĩ mũndũrũme oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia once more Shua Kalesi mwani wa madhakazio katukele tukamami unavye makoza nekie ukindia nyekendo kakwa Kanawe waendie nduka ukenegwa ndeto zio bongo ukindia nye bila kwa herida chaluke cha umanda Oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia Oyaga nguone rĩngĩ rĩmwe ũnjĩre harĩa ndahĩtirie nĩguo ingĩkona ngĩtawe ndikanacokere mahĩtia Sha moto kwa kelelembe ya mukamba Mwekirowe Ungende sikeni wa Maria muno Munyanya wa mudoni wa Wawa Newe weti ni Solomon ya Wadi wa mukamba biu Chwa Osio ya mgeni Wasiroe Moto kubwa Shua Kai Wene wangu orea Ai Dioi kwe degoka Ũtũrĩre-inĩ ũyũ ũikare thĩ wĩtũhe mũtwe ũnjĩcirie ĩnĩ iroto cia ngoma kana iarĩte mwĩro wa ngoro to nginya ũkinyanĩre nĩ maingĩ mega mũno na nginya maritũ twahĩtũkĩire ithuerĩ ũtũmanĩrĩirie Kufumba kufumbuo Sioba mane ngira githe no fantasy Wendo wale decided Tenore watomire Elena udige Wageire madhagu no kiumbuka taigogo Meanyelewe walirie Ni athigithirie Na ndoigago Kahikio ni mundu wina hea Extraordinary Supernatural Wajiraga faleo Wale nayo mbere Akwagithĩtie thayo na gũgũcambithia Ndienda kũimagini thutha wa kũndiga waikirio nowe kũrweria matayĩko
Ondore watomire kokue wana ni gutumara tamajire ni wandeire weda tunyararo isoni ngipete ni dia gutwire no ni ndagithomire Denoya watomire Elena udige wageire mathagu no kiubuka ta igogo Mejerewe waririe ne athikirio na ndoigago kaikio ni mundu wina hea kana mundu wina mathagu Kengwiro na wamena igana kwimena Jehova ni anyendete ona Jesu ni anyenda Gotire veriraga kioya ta kigathi no guka ni oigaga ndwanja ni uniformu Kironda vekirire tore no yakwa kirio fresh ona no veciria ni kiaira Miaka tatu na nuthu yandeire safari sikukuaga na sitakukaribisha Denoya watomire Elena udige wageire mathagu no kiubuka ta igogo Mejerewe waririe ne athingithirio na ndoigago kaikio ni mundu wina hea Watomire nyararai etothelina tama bele dada mauti nyuma Igegeyo ne moiki kona lada mikyo ikona kagotora delongireja Tiga kongo angoa walekyo taikara no ni uria watigire na dire dasetia Ruoro lia rwakoro Teiguire watiga nire Teikenda koro iguana dikenda Denole watomire Elina utige wageire mathagu no kiubuka ta igogo Mejerewe waririe ne athingithirio na ndoigago kaikio ni mundu wina hea Kana huria kana mundu robuka Lewa igwa wayune Salimia maina baba Naila wanyawea Omere atere No dina mekunya Hatuna kugua-gua Egua neguo kioi Eni wakaruya Baza etagwo Kiloi Junior ruburuta wate Mudwira hea Omudu ina hea Baza rukatumire wega thaa thita ehadete wega na dakika 38 kana thaa mugwanja etigitie dakika 22 only naguo mucii uri wotuginota na Inero FM ajitagwo kihiki wakaridi wa Deithi tukona makisongoza githaine gia therereka na dakika 22 muthikire tigarite ne jiganu ciaku mathire ne jiganu ciaku wigira kanyamu na muno korotiko gene kuria kwarembesha maisha na githaa giki twakurira raji thiine wa kiondo giki ciringi 50 niwe cietereire na waigua kiondo gitihurite ni tondo nigitigitie andu angi anana 8 people remaining niguo turikina kiondo giki na we itemi riaku no kurika kiondo ine ciringi ciaku
igana rimwe nicio uragura naguo nacio tigiti na kurika kiondoini undu muhuthu muno thie thimu-ini yaku uthie kwa M-Pesa uthie kure mwena wa paybill wetio kindu gitagwo business number ikira 525241 account ikira kiugo inoro amount muthikiriria thaka na ciringi igana rimwe andu anana turikie na mbeca ici wefange ciringi 50 ngenengerwo mathina maku kamera bye bye gabiacara uthie urikie fithia ciana uthie urihe gathira kandu uthie urekanie nako itagwo 525241 account ikira inoro amount thaka na ciringi igana rimwe. Thank you muno kuri Ngai wanjĩndathimĩire ũgĩtũma kwĩhoke mũno ndĩ mũrata waku nĩkĩo ngĩhoya kwaragĩria ta mwana kũrĩ ithe kwĩna kĩhaka na gĩkeno tondũ nowe njũĩ na tondũ kuma ndĩ nda ya maitũ nĩ wanjũĩ wega rĩu nĩ ndĩkũbatia mũno ndũkandirike rĩrĩa kĩnjohithanagia nawe ororeka gĩtũre matua marĩa ndatua no rimũ ndekagĩra tu nokaiũhaga mũno Ngai kwĩ ihinda rĩngĩ ndakũhoire ũnjaranĩrie mĩhaka ndĩmwĩhokeku mũno Ngai nĩ wahingirie ũguo ũkĩhe bĩba kĩmenyeka ng'ongo nginya ng'ongo nacio thũ cikĩingĩho ũguinangaga kũnanga iga nĩ mahoya ma maitũ narĩa manyendete ikĩahukire tene ui na kariganĩra kĩrĩa kĩnjohithanagia nawe ororeka gĩtũre matua marĩa ndatua no rimũ ndekagĩra tu nokaiũhaga mũno Ngai kũhe ihinda rĩngĩ muno Ngai ũhithe njata yakwa ũndũ matwaheaga kĩheo gĩkĩ gĩkanina waheaga kĩgune rũrĩrĩ ona njiarwa ciakwa na ndũngĩnduta thĩna-inĩ thire ngĩonaga kanani ingĩkaingĩra mũtego-inĩ gĩtũmithio mũndũ ũkahe hinya ta Samusoni ndĩie maitho makwa kĩrĩa kĩnjohithanagia nawe ororeka gĩtũre matua marĩa ndatua no rimũ ndekagĩra tu nokaiũhaga mũno Ngai kwĩ ihinda rĩngĩ nĩnyenda mũno gwĩka wega ũringĩhota ondĩ na mũigua torĩa wagiaga Paũlũ ndũkanareke nduĩke ngombo ya mahĩtia makwa irathimo ciaku itiumagwo thutha nĩ kĩeha cirojihũra moko ta iria cia Iburahĩmu ndarathima njiaro ciakwa ciothe cirotherema rĩrĩa kĩnjohithanagia nawe ororeka gĩtũre matua marĩa ndatua no rimũ ndekagĩra tu nokaiũhaga mũno Ngai kwĩ ihinda rĩngĩ ngĩriganĩrwo nĩ acio mahoyagĩra wega na rĩrĩa ndahĩtia mandũithagio na wendo makenagio nĩ tateno marathimage ngoro ciao ciyũrie wendo na thayũ mũingĩ tondũ ndihota kũmarĩa no wĩna ũhoti marathimĩre mĩhuko yao mahiũ na mĩciĩ rĩrĩa kĩnjohithanagia nawe ororeka gĩtũre matua marĩa ndatua no rimũ ndekagĩra tu nokaiũhaga mũno Ngai kwĩ ihinda rĩngĩ matua marĩa ndatua no rimũ ndekagĩra tu na bĩbĩa waheire Ngai rogĩtũra matua marĩa ndatua no rimũ ndekagĩra tu na bĩbĩa waheire Ngai rogĩtũra
kwĩrũĩrĩra rĩ ndwagĩrĩra tu tondũ wĩ Ngai mwene hinya wothe. Samido akiumĩra na rũrũ rwake rwĩtagwo ihinda rĩngĩ. Rwĩmbo rũratukinyerie wega thaa thita ina ndagĩka 44 thaa mũgwanja atigaria ndagĩka o ithathatũ peke yake na igĩkinya thaa mũgwanja mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge haha kwa haha na ithuĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ndania gũka gũkwĩra mũmbunge Samuel Atandi gũcagũrwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya budget bunge-inĩ ya bũrũri. President Ruto kwĩranĩra ciĩranĩro kĩhĩri kũrĩ mũingĩ wa Dagoretti rĩrĩa arathiĩ na mbere na icera rĩake gũkũ bũrũri-inĩ, na mũtwarithia ũmwe wa bodaboda gũkua thutha wa kũragwo nĩ rori nja wa ceceni ya borithi kũrĩa mwena wa Thika. Nĩ ũndũ wa macio na mangĩ maingĩ, Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka gũtambũrũkĩria ikĩhanda thaa mũgwanja atigaria o ndagĩka 15. Tocio kĩrĩ nacio cia kũgĩra mbia. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi mirioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o rũthe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Aya ndagĩka ciaku no 14 mũthikĩrĩria mwende harĩa ũrathiĩ kũgĩra mbia ciaku. Ani ndĩrona tũtitigĩtie hanene nĩ hanyeni na marigũ. 4 more people andũ ana ndagĩka 14 icio nĩ irathiĩ. Koguo we ndũkae gũkorwo ũkĩikia nja mũthako. Hii pesa lazima nitawekea mtu, lazima tutawekea mtu. Na ũhoro ũcio ũrathiĩ na mbere kahinda gatarĩ kũnene tondũ ndagĩka 14 nĩ nyingĩ mũno ngĩkwĩrĩra, no nĩ nyinyi mũno ihũthĩrĩtwo ũrĩa gũtagĩrĩire. Tagerio yue harĩa he 525241 account number wekire kiugo Inoro igana rĩu rĩaku rĩmwe ũrarega narĩo, ũrarega na mbeca bari ciringi 50,000. we wĩikare ũyũ ũguo atĩ wona warega na igana nĩ 50,000 ũrenda gũkorwo ũkĩeherera. Mũciĩ watugi no tana rĩ ngũcarĩtie mũndũ gwĩtwo Elder David Kigomo akarinde witũ. Yes. Ta metere na rũthiomi rwaku we. Wakairia nyitũkie ni wakairia nyitũkie Kigomo ro rĩngĩ. Aterere mũthikĩrĩria ici akĩrĩ mbeca ciaku na twauga ndagĩka nĩ 13 itigarĩte tũtigĩtie andũ ana kĩondo kĩihũre mayo maku nĩ makunengera kanyamũ ciringi 50,000 kũrĩa kwa paybill na wĩkĩre paybill number ya 525241 account ĩkĩra kiugo Inoro amount thaka na ciringi igana rĩmwe peke yake. Ndagĩka 12 cia kũmatha, ndagĩka 12 cia gũtonga ũtuĩke boss kana big boss. Itiega hau wega biũ na nĩwageithio nĩ rĩrĩ nĩ monde wa Kayore, ona nĩwageithio nĩ Mwaura Manchester wa Mountain View, Joram wa Gĩkomba, Kaũthũ wa Chapo, Bendo Tichi Miatoki, Mwada wa Marigiti na Samuel Kĩgamba mwene Ngarariga wamekusalimia sana. Mwatha Bob Weraiga ũkinyĩrio ngeithi cia Gĩcĩcĩng'a Kĩrũĩ Kĩmiri, ndagĩtarĩ Paul Mwangi wa Kĩbico, ona mũndũ wĩ haha ũngĩ wa njĩra ngũgeithie rĩ etagwo Charles Manji arĩ okũrĩa mwena wa Bathi Kĩmende, ona Kĩgo Gĩcini wa Mũruka Kandara nĩ akinyia ngeithi ciake. Ageithĩka sana na no korwo maratũgeithia matagĩrĩte mbeca. Aya nawa gĩrai mbia harĩ inyuĩ. David Kigomo 525241. Oh yes. Yanga igwa kurera ne anjiarire akuira mieri kenda mami na ndo anogire kijiara na thina muingi mami ne wanderire ona ndatwika mwana more mine wanderire ona rimu moiga ne mukehu ne wanderire mami ye
Nanukuma danukaire mamine wanderire Woro nyondo iria ria gitene wanderire Tokumena giare muru mamine wanderire Githomo kiare mandwa menire ne wanderire Yo ekwimiria na gothie kioro ne wanderire Urugama naite kiguaga ne wanderire Yo arega kwarira mugunda ne wanderire Gutemago neto yo kiruga ne wanderire mamie Tuone motumia ne yaradimo Ode wongire nyondo shanyina ne yaradimo Ode warugambire na gete ne yaradimo Ode wakuiwa le monyinyi ne yaradimo Ode wakunyangirwa ne nyina ne yaradimo Ode woirwa ne bene nyina ne yaradimo mamie Mori mungai wa kurira Kamenya ndire ndoro arete ngai wa kurira Wajiro ire na ruworo ike ngai wa kurira Wajira ga kamenire nyera ngai wa kurira Wajira sukari ni orambata ngai wa kurira Wajira maende mena ruwo ngai wa kurira Yaru mambiura irio gita eka ngai wa kurira Dona mwere wakutare inyanga igwa kurira mamie Wea muera na murekera kure dusyaku Aya moigire tutike togande marekere Aya magire gugukombera de marekere Aria mato tunyire mugunda de marekere Aria moigite ndukagia ciana de marekere Aria moigire tutiga thoma de marekere Aria omema na guthekerera de marekere Aria mana tumorire mami de marekere mamie Tuone motumia ne yaradimo Ode wongire nyondo shanyina ne yaradimo Ode warugambire na gete ne yaradimo Ode wakuiwa le monyinyi ne yaradimo Ode wakunyangirwa ne nyina ne yaradimo Ode woirwa ne bene nyina ne yaradimo mamie Mori mungai wa kurira Kamenya ndire ndoro arete ngai wa kurira Wajiro ire na ruworo ike ngai wa kurira Wajira ga kamenire nyera ngai wa kurira Wajira sukari ni orambata ngai wa kurira Wajira maende mena ruwo ngai wa kurira Yeru mambiura irio gita eka ngai wa kurira Dona mwere wakutare inyanga igwa kurira mamie Mamie, mamie Mamie, mamie Ode oshare tuone motumia ne yaradimo Ode wongire nyondo shanyina ne yaradimo Ode warugambire na gete ne yaradimo Ode wakuiwa le monyinyi ne yaradimo Ode wakunyangirwa ne nyina ne yaradimo Ode woirwa ne bene nyina ne yaradimo mamie
akiumira kiharo-ini agetwelda David Kigomo twaiga twerwo tumere marathimwo na noguo tukuga na ariko no tumake marathimithie na tubeca tugire nda 55 atigaria ndagika imwe kinyie 55 koguo 50 ni wega tucineane. To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Rĩrĩa mũndũ etereirwo na hinya ũguo nĩguo ekaga etwo Jane etwo Jane atumia nĩ ndĩma excusaga thimwanga nĩ igiro kĩbeti athiĩ kũrugĩra ciana ranji nĩ gĩthaa kĩa ranji na kũ multitask araigua thimũ ĩkĩgamba na hau nĩarenda kwanũra ngũ nĩ araigua ta harĩ ũndũ ũramwarĩria no ndoĩ hasa nĩkĩ nĩarenda kũhanĩra ndagĩtarĩ nĩ agĩkũgeithia mũno ta DK ndagĩtarĩ DK kũrĩa mwena wa St Paul's asante agĩthike sana nĩ wagĩthio nĩ Esther Karanja wa Ruiru gwa Kairo nĩ ndaciamũkĩra ako ndani kabisa mũturi nyaroka na mbeca mũturi mũturi amũiro nĩ mwega toria kĩũria wega ũhorerete Fuana wa Inoro wĩ mwega tuge atĩrĩrĩ Fuana wa Inoro wĩ mwega tondu nguĩte atia before Fuana wa Inoro anyway karibu sana wĩ mwega mwega mũturi ndirĩ na ũru karibu ndungata karibu mũciĩ wa Tugi na Ũtana thank you feel welcome thank you feel blessed asante I feel it has collapsed at home feel at home but thank you and God bless asante karibu na ndikire na ũru nĩ ndoka nĩ tũkũrikĩria na nĩ mwatũtwara wega na tũtirĩ na kaũru na Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega na tũraga arĩ o Ngai akĩrĩ guo rĩu rĩ Jane nĩ arega gũtuĩra thimũ koguo tũgũkũhe ihinda rĩu nĩgetha ũgĩthondeke festival oro haha na ithuĩ tũgĩkorwo twacomoka nĩguo kameme ũyũ nĩ egũtigwo mũtigwo mũkĩrikĩria na mũthuri kana marikĩrie na mũndũ ũngĩ reke tũmahe rũtha nĩ ũrĩa mbica ona ndaraigua kana marikĩrie reke ndĩmahe rũtha andũ ndaigua akarĩria gwĩta ũhoro wa ranji rĩu wakĩmenya ũrĩa kugaga ndũkĩmũnengere kĩrĩa Ngai yuma wero kamwe ũguo mũturi niĩ ona kũrikĩria nĩ wokoretwo ũkĩrũgamĩrĩra ona kũrikĩria no nyende mũno mũthikĩria kwa mwĩhoko wake wa gũtwarwo matu-inĩ nĩ niĩ rĩ nĩũgũbatara mahoya maingĩ korwo nĩũgũbatara mahoya maingĩ we ndũkarie ũru ndiaragia ũru nĩiga nĩngũmũhoera mũno tondũ rĩu rĩ ũkĩmũiga atĩ korwo nĩ mũhoko wa gũtwara andũ matu-inĩ we angĩhokerwo ndangĩmakinyia rĩu nĩareke ngire mwathani wakwa ndakira ũguo I have no comment we listen we don't reke njomoke no niĩ handũ hakinya ngakinya handũ hetagwo pause ngamba kwĩrorera we listen ngamba kũigua ũrĩa kũrathiĩ thikĩrĩria we listen but we don't judge fair enough Ngai enda rũciũ mũthikĩrĩria tunapenda wewe sana Maũndũ ciaku nĩ irigĩte ũgũgana twehererie njono
aici Kiora nginya thoni ngairoga athuri a Nairobi makĩoe thau ikare mwaregwa mwĩranaga nda oigire nyau ngoro ĩrĩaga ini wewe mũthũngũ mũirũ ciakuire roa mwana hinga na itĩ Watheja metura ihekaga wikanyama na baba vitu doi kama uleti arethi uregi ondoire wake ni kombo otangisonokera mbue ciaku mũrũgu agĩa na mũkoka mũtunya wateire mũciĩ waku thĩnia itũra mwarĩgue hĩtire ndaga gũciara gĩthuri kĩhũngũio kĩaregire nyũmba na rika rĩakĩo na gũkũ nĩ kwa Inoro na nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana kanitha nĩ wa kũrikĩria ajĩtagwo bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ nĩ honokete Jesũ nĩ mwathani ndĩgũkarata ona ngwĩte thayũ ona umithio aitũkio no ngwĩte na tondũ ng'ang'a wa Njoroge gũkũ egũtũthomera mohoro ma Inoro mĩrao arĩkania namwe ĩmwe kwa ĩmwe twambie kũigua ũrĩa igũrũ rĩroiga tũkĩũmanagĩrĩria na tũgĩcokagia ngatho na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na nĩ irĩkĩtie kwĩhanda thaa mũgwanja ũrĩ harĩa hothe ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri kanitha nĩ wa kũrikĩria karibu sana Inoro Miaraho Mũmbunge Samuel Atandi gũcagũrwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri President William Ruto kwĩranĩra ciĩranĩro kĩhĩri kũrĩ mũingĩ wa Ndagũrĩti rĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na icera rĩake gũkũ Nairobi na mũtwarithia ũmwe wa bodaboda gũkua thutha wa kũrangwo nĩ rori nja ya ceceni ya borithi ya Thika. Itha mũgwanja cia mĩaraho amũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyita ũgeni imetha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩ mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mũmbunge wa Alego Usonga Samuel Atandi rĩu nĩwe mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa kamĩtĩ ya bajeti kũrĩa mbunge-inĩ ya bũrũri. Kamĩtĩ ĩyo ĩratongoragio nĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa rĩu ũtigĩtwo arĩ ũmwe wa memba 15 wa kamĩtĩ ĩyo. Atandi nĩ wa kĩama kĩa ODM thirito njerũ gatagatĩ-inĩ ga President William Ruto na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga ĩgĩcangĩra mũng'ethanĩro kũneo ũtongoria wa kamĩtĩ ĩyo ĩrĩa ĩbataire gũtongorio nĩ mwao wa thirikari na thutha wa gũcagũrwo nĩ eranĩire gũtũgĩria waragania harĩ ũgai wa kĩgĩna na ũharĩrĩria wa bajeti ya bũrũri. Let me also take this opportunity to applaud the Bombas government. I think all of you are aware that we have reached this point because of the Bombas government, and to that end, I also want to take this opportunity to thank my party leader, Right Honorable Raila Odinga, Prime Minister, and the President of the Republic of Kenya, who have allowed us to join together and work together as Kenyans, and therefore in this particular committee to be given the mandate to chair this committee. I want to thank all of them, and I want also to say that we are taking over this committee at a time when most members are raising a number of questions about the performance of previous committee. And I want to say that we have taken note of some of the issues that have been raised. Some of them are correct, some of them are not correct.
maya magithie na mbere naguo muingi na atongoria kuria kaunti-ini ya Murang'a ni mateteire mũmbunge wa Kiaru Ndindi Nyoro kurumirira mbukirira iria aratongirie muthenya wa ira mbunge-ini ya bũrũri, moigite tabarĩra nyingĩ iria aracukĩrwo gũkinyanĩria rĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti akinyanĩirie tamu-inĩ yake ya mbere hĩndĩ ya wathani wa Jubilee. Ndindi amunyirwo gĩtũro-inĩ kĩu akĩrĩkana arahũthagĩra mweke ũcio gwĩthukĩra kĩgĩna kĩingĩ kĩrĩa ahũthĩrĩte gũcenjia ũthii wa mathukuru ma gĩcigo kĩu. Nĩ mwandĩki witũ kũrĩa mũhuro wa kaunti ya Murang'a Joseph Wachira ori na ũhoro ũyũ makĩria. Let me be on record, it will not be business as usual. This house will not sit back and allow members who sit in the Budget and Appropriations Committee to use the position they hold in that committee to appropriate money to only their constituencies at the expense of other Kenyans. Nĩguo maũndũ marahanaga mbunge-inĩ ya kĩbũrũri mũthenya wa ira, mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ĩno ũrĩa nowe mũmbunge wa Gĩkũyũ Kimani wa Icũng'wa agĩtongoria mbara na mbũkĩrĩra kũrĩ mũmbunge wa Kiaru Ndindi Nyoro, nĩ kĩrĩa we hamwe na mbunge arĩa angĩ ta mũtongoria wa arĩa nini Junet Mohamed marauga nĩ kwĩhahatĩria kĩgĩna eta mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ, na ũguo akahota gũkinyanĩria tabarĩra nene gĩcigo-inĩ gĩake kĩa ũmbunge gĩa Kiaru na gũtũma mbunge arĩa angĩ moneke ta gũtarĩ wĩra marutagĩra mũingĩ. Can one county have an allocation, budget allocation of 12 billion shillings and a whole region has 60 million shillings, Mr. Speaker? What kind of country are we living? Ĩndĩ nĩ ũhoro tũngĩtio mbũkĩrĩra nene nĩ aikari gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a. Na thĩinĩ rĩrĩa wokĩrĩrwo thĩinĩ wa kamĩtĩ tuwe wokĩrĩrwo nĩ ithuĩ no tũkũiga we wĩyũmie ona ndũkanatĩre mbunge atĩ tondũ nĩ weherio kamĩtĩ-inĩ, tondũ kweherio kamĩtĩ-inĩ ti kuga nĩ weherio thĩ, ithuĩ twĩ thutha waku. Tuge Ndindi yũmie nĩ mũtongoria tũĩ mũndũ mũnini nĩ role model andũ ethĩ. Gicobe wa Mbatia nĩ MCA wa Kariara mwena wa Gatanga. Tuwe it is shameful na no tuge nĩ gĩconoko kĩnene kuona atĩ nginya majority leader Kimani wa Icũng'wa no arũgame amenererie Ndindi Nyoro nĩ ũndũ wa gũtaha indo kuma kwĩ budget ya national government akarehe gũkũ. Ndona mbere ya Ndindi Nyoro Ruto athurĩte, Ndindi Nyoro arĩ MP mĩaka 5 na nowe warĩ best MP thĩinĩ wa bũrũri mũgima. Ona hĩndĩ ya thirikari ya Uhuru Ndindi Nyoro atarĩ chair wa budget. Nake Moses Murigi nĩ MCA wa nahau kabere ward-inĩ ya Gaichanjirũ Kandara. President na minister ake makoma prepare budget mũkareherwo thĩinĩ wa bunge mũkamĩthũrima kũrĩa gũtarĩ mbeca mũgekĩra, kũrĩa kwĩna mbia mũkarutaruta mũgekĩra kũrĩa gũtarĩ, na mũkaheo riwi ya kũrorana kwa mendi budget iyo mũgacoka mũkahĩtũkia. Inyuĩ na inyuĩ mũhĩtũkagia budget iyo, koguo tigai gũtinda mũkĩtũhe story okorwo nĩ mũndũ mũrenda kũhĩthũkĩria rĩtwa mũtũre nĩ mũndũ mũrenda kũthũkĩria rĩtwa. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Icera rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũkũ Nairobi nĩ rĩtonyire ndukũ ya gatatũ ũmũthĩ akĩerekera icigo-inĩ cia Dagoretti na Westlands na mathaa-inĩ ma rũcinĩ. President ambire gũthũrima waki wa thoko ya mirioni 50 mwena wa Riruta gĩcigo-inĩ kĩa Dagoretti ya mũhuro. Thutha ũcio acokire kũhingũra gĩceceni gĩa gũthomithania kothi cia nenda-inĩ kũrĩa eranĩire macini cia kompyuta makĩria ya 200 oro kũu mwena ũcio wa Dagoretti ya mũhuro. Mwandĩki witũ Jathani Kamau arĩ mwena ũcio, tũthiĩ kuo tũnyitanĩre nake atũmenyithie mangĩ maingĩ marĩa president arathiĩ na mbere kwĩranĩra mwena ũcio wa Dagoretti. Geithĩka Jathan. Nĩ ngatho cia mwanya Ng'ang'a wa Njoroge na tũgwĩtarĩria ũrakĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena wa Dagoretti ya mũhuro gũkũ kaunti ya Nairobi, kũrĩa thabarĩ ya mũtongoria wa bũrũri nĩwe Ndagĩtarĩ William Ruto thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi ĩrĩkĩrĩrie mũthenya wa gatatũ, na kũrĩa mũthĩ rũcinĩ ambĩrĩirie icera rĩake mwena wa Mũtũ-inĩ, ningĩ acoka thĩinĩ wa college ya bundithania kothi cia moko nĩyo ya PC Kĩnyanjui, acoka agĩthiĩ mwena wa Riruta, na kwa ihinda rĩrĩ nĩ hĩndĩ ya kĩrugũria waki wa thukuru wa bũrũri maũndũ ma computers wa gũkũ Dagoretti, na nĩ icera rĩrĩa president agĩũkĩte akĩmbemba-inĩ na ciĩranĩro nyingĩ kũrĩa aikari itũra rĩrĩ, tondũ hĩndĩ ya thirĩ mwena wa Mũtũ-inĩ augire atĩ waki wa thoko ĩyo ĩrĩa wambĩrĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ wakorirwo kĩrũgama, na rĩu nĩ auga atĩ kwambĩrĩria thaa ici thirikari nene nĩyo ĩkwerera waki wa thoko ĩyo, na nĩ ekũruta ciringi mirioni 250 akorwo akĩrĩkia waki wa thoko ĩyo, na ningĩ nĩ akorwo ningĩ akĩruta ciringi mirioni 30 thĩinĩ wa thukuru wa kothi cia moko wa PC Kĩnyanjui
gutigirira ati arutwo ku mathomo makigacirithio na ningi ni aruguria waki wa thoko ingi ya ciringi milioni 50 mwena wa Reruta na kwa ihinda riri ningi ni hindi ya kiruguria waki wa thukuru ino ya maundu ma kompyuta ya Reruta ya guku Dagoretti. President ore umagaritio ni mulini wake niwe Professor Kithure Kindiki, ningi hena mugavana wa kaunti ya Nairobi Governor Sakaja hamwe na bunge John Kiarid na bunge angi muno ku Nairobi ngina aria ni yake makia ODM marathi na mbere kuga ati riri ni hinde kureha Kenya hamwe na kumatungatira na kuria mutongoria wa bũrũri uga ati andu aikari itura riri ria Dagoretti ni mamuikirie kura kana mamucagurire na o riu ni hinde riake president akorwo akimarutira wira na akorwo akimahikiria ya kuri akimera koguo ni undu twagithina na mbere gukirimanira naguo na thukina undu ungi tuthi tukiriria muthikiria witu dikina undu ungi tio shokia mwaro kuri mwena wa studio nie jitagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho cia mwanya ũcio nĩ mwandĩki witũ Jathan Kamau arĩ kũrĩa mwena wa Dagoretti ya mũhuro kũrĩa President William Ruto aragĩthiĩ na mbere gũtuĩkania icera-inĩ rĩake rĩa ndukũ ithano gũkũ kaunti ya Nairobi. Tucoke bunge-inĩ kũrĩa Minister wa Maĩ Eric Muga erĩte bunge ya Senate atĩ mbara ĩrĩa ĩkoretwo bũrũri-inĩ wa Ukraine yo yatũmire mwako wa ndemu ya Thakwe kũrĩa kaunti-inĩ ya Makueni ikamba-inĩ ĩrũgame. Oigĩte mbara ĩyo nĩ yahotomirie wonjeri wa mabũrũri maingĩ marĩa maheanaga ũteithio wa kĩmbeca kũrĩ thirikari ya Kenya na nĩ ũhoro ũrarakire ma senators makĩenda gũtaũkĩrwo ũrĩa mbara ĩrĩ bũrũri-inĩ wa kũraya na Afrika ĩngĩhotomia waki wa ndemu ĩrĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na speaker wa bunge ĩyo Amason Jeffa Kingi rĩu orĩtie minister ũcio gũgacoka bunge-inĩ kiumia gĩũkĩte gũcokia kĩũria kĩu na njĩra ĩgwete. What is the connection between the war in Ukraine and a dam being constructed in Thwake, in Makueni and Kitui County? During war, our access for explosives that are required to blast the foundations of this rock bed was not very easily accessible. Speaker, that slows the progress of works. Order, Honourable Senators. You have asked a question. Let the CS respond. Honourable CS. Honourable Speaker. Is it your position that the explosives that are meant for this dam were sourced from Ukraine? No. And therefore, because of the war in Ukraine, you couldn't... It's a global market, Honourable Speaker. Gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa andũ arĩa makoragwo na virus cia mũrimũ wa mũkingo marĩ thĩinĩ wa kaunti 10 gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti ya Gĩthumo nĩwe ĩtongoretie na arwaru 135 na 550 yumĩtwo thutha nĩ kaunti ya Homa Bay, nayo kaunti ya Migori ĩkĩhinga kaunti cia mbere ithatũ. Na abitha mũnene wa gĩceceni kĩa ũkinyanĩria wa kĩrĩu thirikari-inĩ Ndagĩtarĩ Douglas Bosire oigĩte mwerekero wa thirikari ya Amerika wa kũrũgamia ũteithio wa kĩmbeca kũrĩ arwaru a mũrimũ ũcio nĩ igũtha inene mbara-inĩ ya kũnyihia marũrũ ma mũrimũ ũcio gũkũ bũrũri-inĩ. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ Deborah Mlongo Barasa oigĩte thirikari nĩ ĩracaria ikundi ingĩ cia wendi mwega nĩguo kũheana ũteithio wa kĩmbeca kũrĩ arwaru a mũrimũ ũcio. Mũtwarithia ũmwe wa bodaboda nĩ akua hau thutha wa kũrangwo nĩ rori nja wa ceceni ya borithi ya Thika kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu. Ũhoro makĩria augĩte mũtwarithia ũcio wa nduthi kũgeragia kũhĩtũka rori yuma mbere yake ĩndĩ yagwa rungu rwayo na kũrangwo, nake mũthii ũrĩa egũkuĩte ahonoka gĩkuũ ciarĩra na gũtigwo na nguraro akĩguthũkio thibitarĩ-inĩ ũmwe kũrĩa taũni-inĩ ĩyo ya Thika. Mwĩrĩ wa mũtwarithia ũcio nĩ ũrĩkĩtie gũtwarwo mocarĩ-inĩ ya General Cargo. Arĩa meyoneire mũtino ũcio makĩũria atwarithia a bodaboda gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ. No rĩu nĩ hagĩa na mũtino mũru wa barabara ũrĩa wahanĩkĩra o haha mũrango-inĩ wa kũingĩra borithi ĩno ya Thika. He mũtwarithia ũmwe wa nduthi na nĩ egũkuĩte mũthii, no mũthii ũcio egũkuĩte mũthii ndanagũthwo, no mũtwarithia wa nduthi nĩwe wagũthwo na nginywo mũtwe nĩ karori keho na atuĩka wa kũhurũka. Rĩu ũndũ ũrĩa tũngĩhoya mũno makĩria nĩ atwarithia a nduthi mũndũ emenyerere. Barabara ĩno ya Kenyatta Highway ĩno ya Thika ũkĩingĩra gũkũ Thika nĩ ĩkoretwo ĩ congested mũno, tondũ akorwo nĩ ngari ici ndigari cigagwo mwena o bara-inĩ. Rĩu gabara gaka gakundera rĩngĩ ũgakora ona ũngĩona ũgwati ndũngĩona gwa kũrĩra. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM
Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tuthie Nyandarua kuria makiria ma arimi 1,200 kaunti-ini iyo nimekurihwo hathara thutha wa mimera yao kwaga gwika wega mwaka-ini muhituku kumanagia na moritu ma ucenjia wa riera kuringana na thirikari ya gicigo kiu. Arimi aya ni aria meyandikithitie na makaigithia insurance ya mimera yao riu makihinyiriria kuhimbiria mutugo uyu niguo gwithemanaga na hathara urimi-ini. Ni mwandiki witu kuria Nyandarua Peter Mwangi uratamburukia riboti ino. Arimi kaunti-ini ya Nyandarua marathingatwo kuhimbiria mutugo wa kurihira mimera yao insurance irumbuyagia arimi niguo makahota kurihwo hathara riria mimera yao yaga gwika wega. Uyu ni mugambo urutitwo ni maabitha a urimi na nyitite mirohonge-ini ruru aria maheanaga motungata ma insurance kuri arimi. Umuhimu wa kuinsure mimea ni kwamba wakati mkulima amefanya insurance apati 100% loss, because he will be compensated for the reduction in yield or for what he has lost. The past season, especially the last season, we've had a problem with customer experience. So farmers have been complaining of they are not having a proper, they don't have a proper experience in terms of repayment. Turakoro tukima advice makoro magika kindu gitagwo agricultural production insurance nigetha mundu hangikorwo hena ni weka maundu maria mangi mothe magiriire when it comes to manage mimera na ni twagia na losses, at least murimi ucio agatiga gukua ngoro kana agatiga gutuika atiriu ndari ni akinya dead end gutiri undu ngiangika. Afitha wa urimi na wonjoria thirikari-ini ya Nyandarua Joseph Mutuma mari na maabitha a kuma kambuni ya Poro Agriculture mugite ati mwaka muhituku arimi ni magumirwo ni morito maingi maria macungiririe mimera yao kwaga gwika wega. Maritie mari tauni-ini ya Kasuku ward-ini ya Weru hindi ya mucemanio wa arimi na thutha ucio makarekereria ceki ya muigana wa ciringi milioni 10 iria cia kuria hathara arimi aria maingirite utungata-ini uyu. Apollo Agriculture is one of our stakeholders katika hali ya kumitigate climate change ama kubadilika kwa hali ya hewa ama ya anga, na wale wakulima wanakuwa compensated Nyandarua ni 1269 farmers ndio wako under this program, na ile pesa watalipwa wote ni 10 million, na hii pesa tunajua itasaidia wakulima sasa kupata inputs for this season. We want them also to be smart farmers, so it's not just about offering these inputs but also making sure that we follow up and they use it in the expected way for them to maximize their yields. Girifota Inoro FM kuma itore ya Kasuku ward-ini ya Weru guku ni Orujororo kaunti-ini ya Nyandarua jitagwo Peter Mwangi. Thaa mugwanja irahitukia ndagika 16 na riboti ya mwandiki witu Peter Mwangi ni yatuhingira mohoro maitu ma Inoro miaraho thaa mugwanja na njira ithiranite niguduka na matamo wona ciahanda thaa 8 ni ngatho ni guthie na mbere na gututhikiriria guku nigo wa ceceni hakuhi nawe Inoro FM njitagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro miaraho ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Ni ithaa ria kurikiria ni kiugo kumaniriria mahoya na rwimbo rwa kurathima ngoro yaku. Ni kurikiria na ndungata ya Ngai muturi wa muiru. Kurikiria kiroho. Halo. Hello, horo waku? Ni kwega biũ. Mwathani agocwo. Agocwo biũ. Ndiretha madam wetagwo Florence. Niwe mũraria nake. Florence wetagwo Florence yo. Florence Wangari. Florence Wangari we mwana ũrĩkũ toni ndi Nairobi? Ndi Makutano. Makutano ma Mwea kana ma Sagana? Ma Mwea. Haya, wekaga atia Makutano? Niĩ ndi mwarimu. Haya, ũthomithagia kũ? Kamenje primary. Rĩu rĩ njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro. Nĩ ndakũrokera ngũgeithia nĩ njũĩ mũcirika wakwa wa kanitha wa Kĩmũrĩ. Rĩu rĩ wa kerĩ mwarimu Florence
Nsire. Ndoka gukwira we niwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Oh, thank you. Kayagosho. Amina. Asante sana. Nimeshukuru sana. Karibu, asante na ubarikiwe sana. Thank you very much. Gura voucher ya kukugerera pay bill number 525241 ithano igere inyemwe account number wandĩkĩrĩtwo Inoro na no ciringi 100 weterere kwĩhotanĩra mbeca farifari. Cheki. Have you heard about Patapata? Bado. Hii ni gaming platform deadly sana imekam. Na ni different. Fair play, simple games and real winnings. Na si ati you need big bucks to start. Nilianza tu na kachuani and made a quick sotano on my lunch break. Ai, uko sure isikwe tena ni stories za jaba. Hii ni kitu true. Na ni rahisi. Just sign up upate 200% karibu bonus on your first deposit, then pick a game, play smart, unaangukia winnings haraka. Lazima ni try. It's very simple.